Ituura rikoretwo na wiyathi wa kũhũra biacara, kũrũrwo na mĩikarĩre ya thaayu mĩciĩ-inĩ rigarũrũkĩte na gũtuĩka mũgũnda wa ekinaĩ arĩa maragetha kũrĩa matahandĩte. Tũrathathaũra ciĩgiĩ itũũra rĩa Manyatta, Dagoreti ya muhuro, kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ tũigua twĩna kĩeha mũno tondũ wakoma nombu ona wakĩremwo nĩ rĩrĩ nĩ gwĩta mũthuri kana ciana tondũ ciana icio igũka na nĩ ciakiuma rĩ igũgĩtũngana na mikora. In most cases mahũranagĩra harĩ ũguo, andũ acio nĩ areri, angĩ manyuaga ndawa harĩ ũguo, na harĩ nginya na rũcinĩ andũ arĩa mathiaga na mũgithi matikoragwo mena thaayu bado. Hakuhĩ o muthenya Aikari maragurumũrwo nĩ mbu na macũngĩrĩrwo nĩ gũbunjwo kwa nyũmba cia Aikari na ndihangio makĩinũka na makiuma mĩciĩ, waganu ũrorerĩkana gũtabanio nĩ nyana kenini. Tũnini mũno ona mwana ũcio kamũiguĩra tha tondũ ti andũ agima ta inyuĩ ona matingĩoneka. They are being mugged. Yani hĩndĩ ciothe ona nĩ ũraigua wĩ insecure no kĩgera harĩa kona ĩrĩa kana ũkĩambatĩrĩa areri mwena ũrĩa tondũ hakoretwo na tũkuruvu twĩ hau. Eunice nĩ ũmwe ica ikuhĩ ũrũnyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ thutha wa mwana wake wa kahĩĩ kũnyitwo migwate nĩ andũ matoĩkaine na gũcoka kwaturwo nĩ Aikari kĩhinga-inĩ kĩmwe mwena ũyũ. Wanaume wawili wakatokea wakamwambia, ukikimbia tutakuua ama ukipiga nduru nitakuua. Sasa mtoto kuamka hivi akastukia amebebwa, wakamuingiza reli, kuna kakichaka muingiza hapo, wakamfunga kamba. Kurerikana njama ya ũkoro ũyũ rĩu wakĩrĩirie umanĩte na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ngĩthiĩ kĩbarũa ha reri nĩ ndacemania na anake ta 10 marĩ na tũhiũ magĩtharĩkĩra mũtwe, ngĩikara Kenyatta hakuhĩ wiki ng'ima. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyĩra maabitha a borithi ona gũtuĩka Aikari marauga nĩ maregucia kũmahe ũgitĩri. Ũrĩa ũrona duka ta ici ciĩ around haho ciothe nĩ ona nĩ hinge na nĩ muthenya nĩ thaa 5. So nĩ rakwĩra atĩ ona ũtukũ thaa 2 duka icio ndũngĩthiĩ duka itũũra-inĩ rĩrĩ tondũ wa duka ĩyo nĩ ũkora nĩ kwĩirwo nĩ tuirwo. Aikari aya nĩ marutĩte mũkana wa kuoya mathĩgĩ agĩkorwo ũgitĩri wao ndũkũheo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Kĩhinga gĩkĩ igũrũ wa reri ĩno nĩkĩo kĩrerĩkana gũkorwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa waganu kũrĩa ekinaĩ marathagania njama cia kũnyamaria mũingĩ wa itũũra rĩa Manyatta. Aikari rĩu makĩhoya honge cia ũgitĩri gũcokereria mũriongo mwena ũyũ nĩguo kũhatũra mũingĩ kumana na mathĩna maya. Ngĩribotera Ngero TV kuma itũũra ya Manyatta, Dagoreti ya muhuro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.